Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Maũndũ nĩ maingĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, makĩria gatagatĩ wa Samidoh na ahiki ake erĩ, Eddie Nderitu na Karen Nyamu. Rĩu Bernice Sorani, mũhiki twanaigua agĩkuruhanio na Samidoh, na brother ya Samidoh nĩ meyumĩrĩtie na kuonia Eddie Nderitu wendo mũkindĩrĩku biũ. Ngwĩhoka you remember mũhiki ũyũ ũgwĩtwo Bernice Sorani wakorirwo agĩ trend hĩndĩ ya tour ya Samidoh kũrĩa America last year, rĩrĩa Karen Nyamu akorirwo akĩmwĩta Bernice wa mathutha nĩ ũndũ wa gũcuhĩrĩra Samidoh mũno, no thutha mũtheri nĩ ũndũ wa icanjama iria ciagĩkorirwo igĩthiĩ na mbere ta surprise ĩrĩa agĩkorirwo agĩkĩra Samidoh ya birthday. Samidoh nĩ akorirwo akĩingĩra nake mwena wa TikTok na magĩkorwo magĩthathaũrana rwĩmbo atĩ Saroni no ta sister yake. Mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa Eddie Nderitu akorirwo agĩtandĩka gabica gaka ekĩrĩte gakuo gakuhĩ ka white, nĩ akorwo agĩ share mbica ĩyo ya Eddie Nderitu on her Insta na nginya kũrĩa gwa FB akĩonia Eddie Nderitu wendo, na akorwo akĩandĩka akiuga, "When God's grace is upon my sister." Both Eddie na Sorani nĩ monekanaga gũkorwo na ũrata wa hakuhĩ mũno na nĩ monekanaga gũ support each other mũno, makĩria gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Brother ĩno ya Samidoh nĩ tũkĩmĩũĩ nĩ mũini o ta Samidoh, egwĩtwo Karis Magic, nĩ akorwo nake agĩikia mĩario ĩigana ũna, no mũno akorwo akĩmũrĩka mwena wa Samidoh, akiuga kuma Samidoh ongerere relationship ĩngĩ nĩ hinya kuona magĩ spend time, akiuga Samidoh nĩ atuĩkĩte very busy. Karis ũrĩa onake nĩ mũini arauga he would love gũkorwo agĩ spend time na Samidoh, no nowadays mũndũ ũyũ ndarakĩonekana na nĩ agĩtuĩkĩte busy mũno. Make sure nĩ wa turn on your notification na wakorwo ũgĩ subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia ga video gagakũkinyĩra. Tũcemanie in our next one.